Thikũ ithatũ thutha wa gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi kũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Karanja Kĩbico mahingie ciĩranĩro ciao cia waki wa ceceni cia borithi. No tuthiĩte tunyitanĩire na thirikari nene, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ ma thirikari nene no ĩgĩtũgũithagia, tondũ rĩu twagĩire kĩrĩko twake police division nao kũrĩa Olmoran na matirĩ marehio na ndururu. Kĩbico nĩ acoketie mĩario yake akiuga thirikari ndĩriganĩirwo nĩ kĩrĩko kĩao na ikaria Laikipia na marĩ mĩtaratara-inĩ ya gũtigĩrĩra mbeca iria irabatarĩka nĩ ciarekererio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ. Police station cia Laikipia yambe njuge ũhoro wa security nĩ ithuĩ tũcugurikaga naguo, na rĩrĩa kwagĩire insecurity Laikipia nĩ twathire Laikipia na tukĩranĩra police station, na police station icio nĩ tũĩ mwaka wa financial year ũkĩanjĩrĩrio wa 2021-2022 citiarĩ program based project, na koguo no nginya tũngĩreririe treasury tũmere sunai police station na mbeca nĩguo mũheici tondũ ici na insecurity agent. Kĩbico akĩũria ikaria Laikipia matikagie na nganja ceceni ciothe cia borithi nĩ igwakwo o ta ũrĩa mabangĩte. Rĩu nĩ nyonire maũndũ macio mekwarĩtio nĩ gavana, nĩ unfortunate tondũ process yo treasury twandĩkire marũa ya gwĩtia mbeca na gwĩciria ekwenda atuĩke o patient hanini nĩguo mbeca tũkorwo twaheo mbeca ikoragwo responsibility itũ gwaka police station. Na mĩeri 6 ĩrĩ gũthira na mũtirĩ mwarehio na ndururu. Mũke o ũrĩa mwa promisire raia ya Kenya, mũke twake ituo icio cia borithi hamwe. Tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda security bũrũri-inĩ ũyũ na tũtina gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũima Laikipia mbeca tunacio. No nginya mbeca mũtaratara ũrĩa wa gwĩtia mbeca treasury, mũtaratara wa gũtwara mbeca ona kana nĩ thumuni kana nĩ ciringi ĩmwe, no nginya ĩrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na nĩguo rĩu mũtaratara ũcio tũrũmĩrĩire na tũroria gavana akorwo patient kidogo. Tũramenya nĩ hĩndĩ ya ithurano, andũ mena ihenya, no tũtingĩkiuna watho nĩ ũndũ wa ihenya rĩa andũ othe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.